ino cio kuiguithitie guoyo kamwitigira nginyokaga kwihokeko kaga gwitigira Ngai na tuiria gukiriire mawaganu maku mothe kio mawira maku matuire matakuguna rigiriria ngoro yaku gukithiria hari Ngai umwihoke we wiki murikanire nake waganu waku wothe nowe ungiuhumbira akuhererie marakara niguo ndagakunine. Amen. Guko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga Ngai witu amurathime muno eroreri a mitambo ya nikio kiigaga. Moto ya mitambo ya nikio kiigaga tugathagiriria Ngai tugaga ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo hana mundu wa thi tumaga kure tumaga kware atumaga kuhutwo atumaga kuhunwo atumaga kugie futhi ni atumaga kugie ngaragu no atumaga gukuo na no atumaga guturwo muoyo ni tondu etagwo Ngai gwira kirimu no kio kiuga gutiri Ngai macio nimo mandiko ma Ngai ni mandiko ma Ngai matwiraga uguo erori a mitambo ya nikio kiigaga inyu muthiaga channel-ini itu mugatushare mugaturaikira mugatusubscribe na mugatuhinyira ngengere ya notification bell ngoro-ini itu thiini toga Ngai witu murathime mandiko mange maugaga ati ni eriragĩria mundu uria angikorwo etarite uguo we witaraga ti gwiciria gwitara Ngai witu arokuhingiria gwitara rira mundu aretara etaraga maundu ma future erori a mitambo ya nikio kiigaga Ngai witu amurathime na thiguku to tuthiete thiguku githĩ tiguo na ni Ngai urathimanaga o muthenya ni murehagira ageni a mithemba mingi ni kurehagira arata akwa aria tumite nao kunene ni kurehagira andu tutowaine nao ni kurehagira ahunjia ni kurehagira aheani akirira ni kuri andu mokaga gukumena mathina nginya ma bills cia thibitari na magoka haha na tukaria na eroreri a mitambo ya nikio kiigaga na tukahota kuriha bill teyo na muthenya wa umuthi ndacererwo ni mutumia murata wakwa na njira nene na ti murata wakwa o haha ni nginya gwake nyumba muthuri wake na ciana ciake ti urata turi ni ndugu turi na ni ngwenda akugeithie akwire maritwa make wega na atwire ni atiekaga na atwire ni kia aturehera na atana tugeithia ni ngwenda nguririkanie ni turugamirirwo ni kambuni ya Boma Epic Homes ni endia a migunda na migunda yao ikuria na nyuki ni ya 50 by 100 maratwendirie ciringi 195 na deposit iraruta ciringi 60 ici ngiukareho kahora na no ukorwo hihi ndungihota kuriha 60 ringi no ukorwo wina nyinyi gukira icio na no ukorwo hihi no uremwo ni kuriha na mieri 6 balance uriha na mwaka urahura namba yao ya thimu namba ya Boma Epic Homes ni 0720699701 ofisi ciao cie haria Shamcourt ici Karume third floor room number 303 andu matunyetwo muno migunda na njira nene na niyo ithuothe turerutaniria twina nginya ciana citu ciikuria Gulf na our brothers and our sisters mekuria diaspora andu othe marerutaniria nigetha mone handu makire ciana kana twakire aciari no roho muruka igwa wiru ni undu wa uguo reka o riri waka warikia ni urorire na haha nyumba igoka ikamomoro na ni turoria andu aria maragura migunda utanamba kugura mugunda ona muru ni etagia matha taito ugathi ugeka sachi kana mugunda ucio no wama Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega mutungatiri Ann yes ni magenete kindu kia mbere wina riri wa Ngai you are very smart thank you gachuiri gakuo gatonyo o mwathani arogoco wathi atia nikio kiiga miaka ta kenda mithiru tamaka niguo ati nuona we nuona idea winayo wa kumiambiria thaa ici muthenya umwe ni ukamenya yari idea kando aririka no kijira eke ngwire Ngai ni wa kugegania muno kamburi na nigutika muno ni undu wa gukorwo haha na ti theru riciria riothe Ngai aheaga mundu ni riri gitumi na nyambe ngigeithie mwiroreri ndimwire
ndi mwega Yes. na nĩ njĩo nake nĩ mwega mwathani aromũrathima nĩ ũndũ wa gũtua mũtambo ũyũ ceceni yaku ihinda rĩrĩ na gũtwĩrorera tũtingiuga nĩ ũndũ wa kawaida tondũ wahĩtũka YouTube channel nyingĩ wokeno tondũ haha niho ũiguaga hena kĩrĩa ngoro yaku ibataraga. Yes. Ngwĩre mĩaka ĩyo Kamburi arauga mĩaka ta 9 10 na kĩndũ ĩrĩ rahĩtũka nĩguo rĩciria rĩrĩ rĩa nĩkĩo kĩigaga ataikarĩte thĩ ndirikanaga nĩngwĩragia atĩrĩ rĩu nĩ wĩra ngũtiga twambĩrĩrie kĩ nĩkĩo kĩigaga kana nĩkĩ no mwathani nĩ mwega tondũ maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa ihinda rĩake gũkinya no kĩaga kũnginyithia thĩ tamakandia gũkinyithirie nginya kũndũ ndagire Sir James mũno na tũkĩambĩrĩria na tũkĩnoga na nĩ ndĩ handũ nyandĩkĩte ndeto icio na nĩ ngũkũrehera tondũ nĩ ũririkanaga nĩ twathire mũcemanio tũkĩandĩka tu pointi tũkĩandĩka nĩkĩ tũranidi kandĩka tũranidi kamera tũranidi kĩ no mwathani akĩmenya design icio mũrandĩka nĩ njega no niĩ nĩ ngaciarithia rĩciria rĩu ihinda rĩakwa rĩakinya na njĩra yakwa rĩu tarore atĩ ndoka kwanja nginya ona nĩ umĩte nja hĩndĩ warĩ nja hĩndĩ warĩ kũndũ kanyeki-inĩ hĩndĩ warĩ kũndũ nduma-inĩ ũtonekaga wega twahũthagĩra thimũ ciene hĩndĩ mwahũthagĩra thimũ ciene mũgĩthiethia Ngai akĩmũhe thimũ yanyu he hĩndĩ warĩ kũndagĩra mũndũ o harĩa wamũkora rĩu nĩ inyuaya na riri ũyũ na no ngũririkanie nĩgetha ũkorwo nĩ kurudi ciugo icio ũrenda kuga tondũ nĩ njĩhe na ciugo ũrenda kuga hĩndĩ twacemanirie harĩa Blue Springs kwarĩ na igongona ndirĩ rĩao hĩndĩ ĩrĩa tuoyaga na gathimũ rĩu hĩndĩ ĩyo tũkĩririkana ũrĩa twarĩ nĩ tũkambĩrĩria nĩkĩo kĩigaga twarĩ nginya na Sanga hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa waugaga mwana wothe ambagĩrĩria class 1 nigetha agathiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩu ona tũkĩrĩkanĩra nawe nĩ ũgũka rĩ nĩ ndĩreciria ũhoro mũnene mũno na kĩoneki gĩkĩ na kuona andũ matiũĩ mũndũ wothe wanoka gũkũ ndoĩ ũndũ ũyũ nĩ harĩ andũ mawarĩtie ũtarĩ mũtuĩkĩku ũrĩa maandĩko maugaga thĩinĩ wa Isaia atĩ Ngai aragia ũhoro wa maũndũ matarĩ mekĩka nĩ ngũgoca Ngai na ndĩmũtĩe mũno matukũ macio nĩ marĩa twakaga kĩgongona kwanyu mũciĩ kũrĩa mũciĩ yes nĩ matukũ-inĩ macio yes na no twage maũndũ maingĩ na no twage kwaria mũno no mbeũ iria twahandire hĩndĩ ĩyo nĩcio ici nginya we mwene ndweĩtĩkagia atĩ we no ũhonji mũndũ wendaga rĩu niĩ twambĩrĩrie twokĩrĩkĩo kĩigaga tondũ nawe warĩ na experience ya kĩrĩa ũmemerekia arabu rĩ ona tita ndĩarĩ tuĩke tarĩ kĩndũ serious yarĩ tuĩke tarĩ na comedy mathani akĩmĩcenjia akĩona aya no nginya ĩno ndĩmĩtue platform yakwa na reke ngwĩre Kamburi let me say this kenjuge ũũ ta mũndũ koretwo ũmemerekia-inĩ mĩaka mĩingĩ na mũndũ wĩna andũ mamũrũmagĩrĩra wĩna andũ mamwendete wĩna andũ manamũthikĩrĩria ngwĩre you are an inspiration ke ngwĩre ma ona we we niwe wa inspire Saimo wanyu kimu challenge kĩũndũ nginya akĩũria atĩrĩrĩ korwo mbuzi witũ no eyũmie na eihũrie atĩ no ambĩrĩrie kĩndũ kĩretwo nĩkĩo kĩigaga rĩ ona nĩ reke nyambĩrĩrie Saimo kũgĩa bara nginya kwendaga kũgĩa bara let me tell you something nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo iyĩtwo nĩ Ngai wĩra wake nĩ wa gũkoroga andũ kũmakoroga matuĩke kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũtuĩka tondũ kwĩ andũ gũkũ matũraga mena cukari gĩtina magire o mũndũ ũngĩ makoroga ĩyo nayo nĩ mbugu yani ũtũrĩte na cukari na gĩkombe gĩaku nĩ kĩihũru no kĩihũire we ũkĩrora ũrona nĩ ndubia yani nĩ gũkorogwo tu no ngogo ĩrĩa ĩna gũkũ kĩanda wagire tu mũndũ ũngĩ gũkoroga wagire tu o mũndũ ũngĩmenya na mũndũ ũyũ tokĩremba oĩ kuoha gĩtheru nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ angĩka nĩ kũrĩ kĩndũ angĩtuĩka nĩ kũrĩ handũ angĩthiĩ mũndũ ũyũ arabatara akorogwo o kahora nĩwona ũrĩa twĩkaga tũgĩkoroga cai ndũkorogaga ũũ nĩ ũgũitĩka aca ũkoroga kahora na karithimu we andũ mehaga maratwĩrorera he karithimu karabatarania mũtũrĩre-inĩ waku wambĩrĩrie gũ take shape wambĩrĩrie gũtuĩka kĩndũ
wambiririe gucama undu ungi andu aria marakuyu utari mucamo andu aria marakuyu ati we ndu wa bata ungiuga wambiririe kumenya kubanga ciugo wambiririe kumenya kwihumba wambiririe umenye gwi present he andu me haha uguo me ugi muingi muno no mundu kubanga urie kubanga utuike kana uria angirugama mbere ya andu hakiri nginya atongoria marabatara mundu ungi mateithie gukoroga o makorogwo tu kahora tu mundu cio agie na mucamo na coke mundu cio rakoroga ri agie patience agie na gweterera ati cai uyu ri tutikukoroga tari bunjo aca ni pole pole tondu na ni ngirathi riu no nginya tukoroge pole pole o kahora mundu cio akagia cama mweri uyu cama ukongerereka next month tukimutaraga uria umira mbere andu aria aragia tondu the more cama uroka noguo andu mekuingiha tumutare agia mbia uria mundu abihivaga mundu ndambagiririe kuruma andu tondu agire mbeca nona kahora tu o kahora tu agia followers ri mundu ambirie kurumirirwo ni andu 200 ri ukamenyaga abihivaga atia tondu reke ngwire twina andu meno tonga muingi muno no ni magire mundu na mandiko ni maragia wega muno uhoro wa muthuri uria watuire karia-ini miaka 38 karia-ini kau ga Siloamu kagitaririe mandiko magitaririe makiuga uhoro wa mundu cio kwaga mundu ri maugaga uguo tondu mundu ni important tondu ona Jesu uyu uroka kumuhonithi to mundu aroke mundu koguo oka na purpose ya kuruta mundu uyu haha tondu andu acio angi othe ri ni makoretwo na priority ciao mateithagia acio angi no uyu ndari ona wa kumurikia karia-ini no ri Jesu oka arongoreirie atiriri ndiroka guteithia uyu tondu o mundu gwitwo Mbuzi ri ni ari gitumi na mweke wa gitumi giake na mweke wa gitumi giake uguo ni kuga atiriri every one of us we have a purpose na purpose hiyo ni kinyagirirwo ni muthenya witagwo the opportunity of my purpose ati akorwo ni mwathani anduite mundu wa guteithia kana anduite mundu wa gukoroga andu makamenya mito yao ri Ngai ni akahe mundu umwe ndimukoroge atuike nikio kiigaga ati njugagia atiriri riu nie ri Diane wa Lawrence ri ndina reincarnation kana nejukite ringi but now thiini wa nikio kiigaga anyita ati ngaugaga atiriri meciria makwa ri Ngai ni amahuthirire ngikoroga Mbuzi to kuina tu angeina ngimwaririe ciugo cia muteithire na ikimuhe inspiration gacukari gake ri ngimwira Mbuzi ni unyite ndubia miaka mingi na ukoragwo na cukari thiini waku no utuike mundu munene riu ni mweke wa gitumi giakwo giuka tugikara thi handu kamucemanio tukiambiriria kwaria ngikwira tandiko uu nikio kiigaga host Kabori Daniel guest na guku tiga blank guest ni mari ukaga Ngai ni ari marehaga tondu ni andu aria aratuma mahingũrirwo mutambo uyu na kuma riria wambiriirie ndarora ndona riu wina subscribers marathi 23 tondu andu acio Ngai nio moi me community ya nikio kiigaga koguo hindi ria ithuĩ twaragia meciria-inĩ ma Ngai ri are na andu acio he already foreknew ni amoi na kamahaririria ati kiria gikarugagwo haha nikio makaria nikio riu no nginya we ukorwo wina mundu wi gitumi-ini giake na we nawe uingire gitumi-ini giaku na mweke waku nikio kiigaga nigetha nawe ri impact andu aria wari impact tondu kuri andu matoire metereire ona hindi ithu twari TV-ini matoire metereire riri ogoka Kibauru ugaga atiriri he jana ciokire akiuga ni ndakena tondu ni moka tiete we ati ndakenereirwo hindi yake aca no ni akenire ni jana ici guka tondu jana ici cioka ri cioka cia mwikira hinya
cioka cia muongerera hinya Yes. cioka cia tumariri wake ri eriri wake Yes. he andu mokaga makahana ta macanura Riri umo na riri yes. no ni undu wa guka ri Riri wongererwo stoko. riri wongererwo stoko Yes, wonekana muno. riri wonekana muno he andu mokaga muturire-ini wa mundu maundu maria magoka mari ahingia kana magoka mari agents Yes. a promises cia Ngai muturire-ini wa mundu magoka gucikinyanirira na kuhingia No nginya moke. he araika me mituki matumago Yes. magoka Yes. na ndenda gukwira atiriri mundu gitwo Mbuzi ithuĩ-rĩ mathaa-inĩ maya-rĩ na ihinda-inĩ rĩrĩ-rĩ tũrongoreirie gũkoroga cukari wa mũndũ tondũ ũyũ nĩguo mweke wa gĩtũmi gitũ. Gĩtũmi gitũ nĩ gũtuĩka atĩ ithuĩ tũrĩ andũ a kwarĩria andũ, ithuĩ tũcenjagia na tũhutagia meciria ma andũ. He kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ wothe aciarwo tondũ gũtirĩ kana gaciara gũkuongerera ithabu rĩa twana. Aca. Akuna. Nĩ gĩtũmi. No na kwanyu family-inĩ akorwo mũciarĩtwo mũrĩ 10 inyuothe mũndũ gĩtũmi gĩake kĩrĩa gĩatũmire aciarwo. Nĩguo. He waciarirwo nĩgetha agakĩra mũciari ũcio wanyu nyũmba. Nĩguo. He waciarirwo akamũruta gĩcagi amũrehe Nairobi wiki ĩmwe. Nĩguo. He waciarirwo he waciarirwo nĩwe agũragĩra mũciari airtime, nĩwe mũhumbaga, nĩwe mũragia mathi, agakuithio mũrigo ũcio na ndanogaga. na ndaboekaga. Na nĩ kũrĩ ũtacugurikaga na nguo icio. He mũndũ ũthiaga agakora nyina e mũtheru ndo yathambirio nũ, ona ndarenda kũmenya. No he ũngĩ kũu gĩtũmi gĩake nĩ kũrora na kũmenyerera mũikarĩre wa nyina. He ũngĩ kũu nĩ wa kũmũikaragia mwĩ on toes tondũ ti mwega. Nĩ kuonekire mũngĩaga kabiribiri kwa umbari nĩguo nĩ mũgakorwo mwĩna mũtũrĩre ũtarĩ na cama, na mũngĩaga cumbĩ kũu nĩ mũgakorwo family ĩyo yanyu ti nginyanĩru. Koguo no nginya kũgĩa ũmwe ũrĩtũmaga mũkaria group-inĩ ya WhatsApp ya family, mũkorania atĩrĩrĩ rĩu-rĩ nayo ngoma ĩno tũkũmĩka atĩa, ũrateithwo gĩta na ngoma nĩ gabiribiri tondũ ũcio aciarirwo na gĩtũmi kĩa atĩ we nĩwe wa kũmũiga mwĩ on check. Nĩwe wa kũmũiga mwĩ on check. Ũraria tarĩ gwitũ ũrondo nĩwe wa kũmũiga mũrĩ on check. Na amwe ao ona matikoragwo marĩ andũ aria. Angĩ nĩ ogũkira. Aca gĩtũmi gĩake nĩ gũtũma mwarahũke mumenye to nginya mũkorwo inyuothe mũrĩ ega. Ona mũranagia rĩu ekuga atĩa? Nĩ mũrĩtie ng'ani. Nĩ mũrĩtie ng'ani. Nĩ mũrĩ ekuga. Ekuga atĩ kana nĩ akũrega. Ona ndararia. Kana gũtũka njĩra. Atĩ muga ũthoni ũcio nĩ warĩ. Ũthoni wa Njeri witũ muga nĩ warĩ. Nĩ mũrĩtie mbũrũ. Nĩ mũrĩtie mbũrũ. Mbũgua nĩ mũramũrithi. Rĩu ũcio nĩ wa kũmwĩkĩra itua nda. Nĩwe ũcanaga ndĩthi. We nĩwe wa gũcanda. Na ndakwĩra nĩ njana njũru no ĩrege. No mwĩkĩre mweri 10 yuge ĩyo ndĩroneka. Yona kana yuge mwaka ũngĩ. Na ndĩrenda gũkwĩra nona kwaga kuoneka kwayo nĩ kuga rĩu mũcenjie date mwĩkĩre mweri ũngĩ kana mũthenya ũngĩ. Ndigũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, itũmi kana o mũndũ gĩtũmi gĩake. Tareke ngwĩre ndũngĩatuĩkire kĩndũ kĩngĩ tiga ũguo Ngai agwĩtire wĩ mũini, agĩcoka agĩkũhe mũgambo, aracoka o hau mũgambo-inĩ ũcio araigĩrĩra platform ĩno. Tondũ korwo ici ingĩ ciana gũkũ mũthingi nĩ hatiarĩ, ĩno ndĩngĩrĩho. Very true. What am I trying to say? He mũndũ nĩ atiganĩirie maũndũ marĩa make ma mũthingi marĩa mangĩarũgamirie gĩtũmi kĩa Ngai. Marĩa gĩtũmi kĩa Ngai kĩagĩrĩirwo nĩ kũhurũka. Kĩrĩa kĩo marĩa itugĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩatũmire ũciarwo-rĩ gĩtanamba gũka-rĩ nĩ haramba hekĩrwo he indo he mĩthingi ĩrenjwo ũtuĩke ndereba wa turori wa mũgogoteni wendie matumbĩ ũhũre ngari mbaru ũrumwo nĩ atumia magĩthiĩ thoko kĩroko ũkorwo wĩna maica ona we ndũmenyaga biũ kaũkorwo wĩ sawa ka wĩ mũgũrũki wĩ hau gatagatĩ-inĩ ũgĩgoka gũtuĩka mwene ngari icio. Tathikĩrĩria, ũheo ndeto nĩ Ngai akũhe message ya gũthiĩ gũtwarĩra andũ platform-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga.
tareke makimwiroreri mbuzi angĩũka haha wika aje kuheana ndeto ciake angĩka video 2 million ino ni ta 800,000 ageka video ya mbere uria mana anatengerio ni mikora kinuka githurai yes ni video mwanya ageka video ingi uria wa moni endire kuheo mwana atari besha iyo ni video ingi uria orire ria mbere video ingi agoka na video ya gicagi nona content iria Ngai akoragwo ekirite mundu content iyo niyo we niyo we yes na gitumi kia Ngai kia muturire waku ri ugiethaga gatagati-ini ka maundu maria we mwene ugereire muturire-ini ukamenya areke ngwire ni ngiariria mundu urenda guthi kwihita ni undu wa maita maria ndanageria kwihita ma ndangihota kwirica rurimi rwakwa tondu ni Ngai anandeithia njigireire ndawa metha-ini kugoka ihuka ni gukaringaringa mundu murango maundu ta macio riu aiko wanageria kwiyuraga ri na uguo niguo gwathire ri ungigacemania na mundu ngirenda kwiyuraga ri gitumi giaku kia hindi yo wageragia ri na gitumi giaku weta mundu gia Ngai gukumba ri gigakinyanira ati we muthari wa mioyo very true no ngia guthara mioyo yo ona wambiririe ona ugie ngari 10 irakuwa kahaya riu icio ni extras niguo todo primary yes gitumi kia mbere yes kia Ngai ona riu ono ngiuma haha ngithu ndigwa ni urendie migunda ngithu ndwendie migunda turi o haha tukiambiriria todo migunda ikarire gitumi giki kia Ngai migunda gaka niko gaturua kare migunda iraikarira kira giothe ukendia kira giothe ukendia haha nikio kiigaga yes ukamenyaga muoyo wakio yes ni platform ya nikio kiigaga tondu kiu nikio gitumi yes na ucio niguo mweke yes wa gitumi giako amen hallelujah amen hey ni kindu kira kiagenia ni riri na reke ngwire undu umwe na njiriga kwaria ciugo icio haha o mundu atumagwo haha giti-ini giki na no wahura ciugo icio muhuri ni tondu uhoro uria we woka kuheana kuma riria mitambo ino yanjirie uhoro ucio nduri waheana niguo riu kira kiangenia muno ni riri ati kwi mundu utuire ena cukari uturaga haha thi niguo na gikombe giki ti ati kiemti ni tuge kina iria kana kina cai mundu ucio turathiaga maguru aturahoya gatoro aturarumagwo no thini wa mundu uyu kwina cukari kwina samana murio muingi muno no kwaga kwagire mundu kana no ihinda etereire one mundu nigetha oke amukoroge andu mamukunde mamucame mamenye ni ari cama na acoke onake ri ati he andu maruriirwo muno ni muturire buzi ni kuru tareke ngwire tondu twanakorwo ihinda-ini iritu muno ihinda ria gukorwo wina ritwa na ni mano ritwa itheri wina ri nduri kindu kingi ona ndui maundu macio ruri mumekuani riu ri ona ndui mambirie tene hindi ria ungikora ati mundu ni aramenyeka mundu ucio ni muhe gitio no ahana Jabezu aratio tondu uria igana mwiri tondu mandiko mugaga ati Jabezu tene atikite muno hari ithe tondu akirorekana onekaga mutheuku ni na kimwiri kuri andu na I am not dikwenda mundu ajoe na njira offensive tutirajaji mundu ona tutira body shape mundu kana kumwira uru no turauga atiriri ni ndanekora hau ndi mutheru muno no tiga guthera ndiri undu ungi na ni uwi ona kuhinja mundu ndahinjaga na wiki imwe ndunginja na thiko igiri koguo mundu angikurora akujaji no guo arakuona to ni arona wina katambi agitua ati mathina make mothe no uhote kunina no ukorwo ndungihota agakora nie ona hihi wina mathina maingi kumukira no akurora ri arona wetari we wina solution what am I trying to say andu acio ingere manakorwo mahana uguo ri aingi ao ni makoragwo mena rucio runene muno na Ngai ni akoragwo akienda mekore situations ini ta icio ni undu wa kuria amatwaraga na kiria
akamatua rucio Yes. nigetha tuga horo wa itugi umuthi uyu reke ngwire busi ona platform ino engineneha muno na ni kuneneha ikinye platform ta tuko Alin Ngugi platform ta icio nene platform ginya international Amen. Wene uwi nama ni Ngai ukuoete niguo tini hangieherio Ngai ni ucio no athira itingeiga onaki ni wina ma ati angikorwo he mundu urakunda uguo agacamirwo nikio kiigaga ngogo yo ni Ngai wekirite niwe koguo we no umenye atiriri nie ri ingieherio Ngai ri ndiri ona kuina hatiri tondu ngiina ndeto cia Ngai koguo ri nginya rwimbo ni rwathira kira giothe giukanitie na rwimbo ri ni giathira ni ndatigwa nikio ndirera mundu atiriri na ngamu emphasizeira ngamwira ni wega kindu kia mbere mandiko mugathini wa Genesis 1:1 in the beginning God tigana uria kire no uria tekite no okiambiriria Ngai okiambiriria Ngai na Ngai reke ngwire mundu gwitwo busi witu ni arekete andu aingi muno nao maikare na ngogo eyo matakuona mundu wa kumakoroga tondu nao matingikorogeka riu ni hindi woka matingikorogeka kahutie ni kahutie urangoroga kitu gani tuaga atia we kare ungi we no ungi ndeithia we weri ni witeithitie ndwambe uteithia ndonyu tareke ngwire buzi na mundu ucio tumuoke agukoroge no wona andu aria Ngai ahete ability ya gukorogana matihana tari undu mangika tamaka matihana nio mahuthagio fiu matihana yari no tole uhuthitie mundu haha na niwe maisha maku na niwe ukuite gaciko kau ito ni gaciko niwe winako bethe ni gaciko gacakuri kau niwe winako niwe uguka aiki akoroge na gukoroga reke ngwire gukoroga tondu na ihenya ri nginya we mwene Ngai ni akoragwo agikurutira wira wa patience korera reke ngwire ndona platform ino ni gukura no ndigukura na magic ti magic ni wira ukuruta uyu uraruta ni content ugwetha ni ageni ugucaria ukirehaga ukihostaga uki-uploada gote kunoga nigetha mundu ria wona umuthi rucio agoka agakora pastor Ann ningi na giceri kingi agoka the next day agakora ningi ni maraigiriire kingi tondu we eho kuria nake murimi no nginya arime na ndakeherie moko thĩ ni uhoro wa ma athi na mbere tondu rimwe ri ni twendaga gutuika na ni twendaga kuingira gitumi-ini gitu no ni tuteaga mieke na tukareka mieke ituhituke reke ngwire mweke waku wa kuina rwimbo rwa mbere wokire mwaka uriku kurekodi riu rekodi direcodi 1994 yes 1994 maya ni matunda ma 1994 yes maya riu tondu confidence iria andu maracaria ya gutuika YouTuber ya muthenya umwe we ume build it over all those years miaka yothe uinite mbere ya andu mena igwete ukaina mbere ya andu matari ukaina mathiko-ini ukaina uhiki-ini ukahota kwariria andu 10 ugetwo birthday ugetwo ithemba ugetwo ki miaka yothe nio nyina wa nikio kiiga wega gutumitwo kuri ni not korwo ndwaingirire studio 1994 nikio kiiga you would have lost the opportunity of your purpose because wende kana ndwende buzi we muini wende kana ndwende we mundu wikaga kindu gitagwo public speaking tuli hindi ukaria na gukurungu acha no nginya ona kungikorwo gutire mucemanio no nginya ko wina ndweri atatu urariria ndwagaga andu urariria koguo gitumi giaku ri ni gia kuhonia ngoro cia andu gitumi giaku gitumi giaku no mweke wakio ri he handu ri tari ungiigua ni wenda kwariria bururi ri ndungitwenda handu mucemanio uguthie studio na karatani
uge ndoka ndina ndumiriri yaku ndumiriri yau yes ya Ngai ini ya Ngai he mundu eti mundu rariria ni mundu cio ndira turaga wetereire mwathani ndina microphone hau ndehingeire yes no ni thi ngima ndirariria yes dunia mzima yes niyo ndirariria hindi iyo tondu kiu nikio gitumi giakwa na riu ni ndacaria mweke ni rwimbo ru ndandika ndaingira studio yes mweke ni kihunjio kiu ndirahunjia yes ndoka haha wahe platform yes tondu korwo ndiri na undu wa kuga ri ndungijitire ndingigwitire actually ndingigwitire ndungijita ndingigwita na andu mekuo matari undu mangiuga riu mangiugite ni turikie ni ma seriously ona mekuo matari ciugo 10 mangihea ona ni kuriuga ni ndoka ndukanjikire hau kamera-ini riu ukarigwa aguka gwika atia na ni akwenda guka nona ukarigwa atiriri mundu uyu ucio ri katoi kamera ri ikoragwo ikihuthika ku harvest uri aroiga yes koguo akorwo ndari undu arauga ndigũtinda ngĩmũmũrĩka niguo na kamera ĩthiaga handũ hena activity handũ hena ũndũ ũrekĩka ũndũ ũrougwo koguo mũndũ ũgũkira rĩ mũtirĩ hamwe tondũ ndarĩ raini-inĩ yaku ndarĩ raini-inĩ yakwa tondũ no akorwo mwega mũno gũthiĩ kwandĩka mabuku no ti mwega maũndũ makwaria koguo we mweke wake wĩkũ mabuku-inĩ we nawe mweke waku wĩkũ kanua-inĩ kwaria rĩu no nginya andũ memenye no nginya mũndũ amenye mweke wake ndĩrerire mũrata witũ nĩ ũkũririkana twĩna mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet ndĩramwĩra rĩu we ona ũngĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe gũkũ thĩ ona wende gwĩka atĩa na atĩa nĩ sawa no ũngĩgate kĩgoco nĩ wate mweke wa gĩtũmi gĩaku ndaririkana nĩ wate mweke wa gĩtũmi gĩaku no nginya mũndũ eyethe ũmenye atĩrĩrĩ ni purpose yakwa nĩ ona so let me look for an opportunity within my purpose amen within my purpose ndakura warĩtie ciugo na rĩu rĩ ndeto icio no nginya tũcibaki na maandĩko ũkwenda tũthome maandĩko no nginya tũthome maandĩko mbuzi tondu he mwana umwe waciarirwo na gĩtũmi gĩake kĩarĩ gũtuĩka mũnabii wa Isiraeli ti gũtuĩka mũhũri biashara wa Isiraeli aca ti gũtuĩka mũhũri wa mũbira wa Isiraeli ti gũtuĩka ngenia mũno ndaciaragwo football ndaciaragwo mũteng'eri na ona ndaciaragwo mũini aca aciaragwo mũnabii wa Isiraeli na Ngai akĩruta wĩra mũnene mũno wa kũhinga nda ya nyina mũiriwe agĩciaraga akamĩkĩra ndirĩ tondu ũrĩa ngwĩrire reke ngwĩre cuba ĩno no ngĩmĩonera haraihu ona ĩtarĩ maĩ ndũranindi gũthiĩ ũmerwo wĩra ĩno nĩ cuba ya maĩ ndũranindi kwĩrwo atĩ ĩno nĩ cuba atĩ wĩragwo nĩ ũcũrũ atĩ rĩu cuba ĩno twakwĩra nĩ ũndũ wa line Q ĩno nĩ cuba ya maĩ wamĩonera kũraihu nĩ ũĩ nĩ cuba ya maĩ according to the design na ũrĩa ĩthondeketwo na nginya transparency yayo cuba ĩno ĩngĩthira maĩ ĩkĩrwo kĩndũ kĩngĩ ũmenye bado originality yayo nĩ maĩ korwo nĩ cuba ta ya soda ĩgũkorwo ĩna rĩtwa rĩa mũthemba wa soda ũrĩa yekĩrĩtwo wa mbere ugo ni kuga atia indo ici ingĩ ciothe irekĩrwo rĩ nĩ secondary primary nĩ maĩ nikĩo wonaga gacuba kamaĩ mena rĩtwa rĩramenyeka ona ndũtinde ũkiuga he maĩ uga he kĩna tondũ already the primary reason ya cuba ĩyo nĩkĩu wagweta cuba ĩno ti ya cai ndũngĩnjĩra nengererie cai ũcio wĩna gacuba aca ona ingĩkorwo nĩ kũrĩ andũ mekĩraga gathonda kairũ na magatukania na kanyamũ kangĩ atĩ nĩgetha tugage nĩ maĩ kana nĩ tũrĩmenyaga ũrahũthĩra cuba ũru ũrahũthĩra cuba ĩyo ũru that's it nĩ tũrĩmenyaga atĩrĩrĩ we nĩ ũcenjetie no gathũkia gĩtũmi gĩa cuba ithuĩ na ithuĩ tũhana cuba ndũrĩ mũgirie gwĩkĩra indo icio ingĩ ciothe no nĩ wega ũririkanage the primary use ya cuba yaku githĩ ona nĩ ndikĩhana cuba ĩni ũkĩrĩ vessel ĩni wĩ vessel
na mandiko mugaga ati nyumba nene ri ikorwo na indo cia mihiriga mingi ina cia ruthuku cia riumba cia cia dhahabu na cia fedha kindu o giothe kingitheria no kihuthirwo ni mwene nyumba cuba ingikorwo itheru ri no ikirwo mai cuba ingikorwo itheru ri no ikirwo maguta cuba ingikorwo itheru ri no ikirwo cai no ikirwo indo ciothe no wega o kindu ri gikiuma factory ri nikiri na image na branding yani kiu nawe taguo tatha ici ri ndĩrendia mĩgũnda no wendie nguo no wendie nguo no wendie manyũmba no wendie ngari no ndũkariganĩrwo Ngai nĩ agwĩtĩte wĩ mũnabii na njĩra ya rwĩmbo wa gũkania wa kũũmĩrĩria ngoro cia andũ ndũgateanĩrie gĩtũmi kĩu haria hagũkuonyetwo motheri tũtũ tũngĩrĩ hatũmĩte hagĩe mĩgũnda ngwĩrire mĩgũnda ĩno ndĩngĩrokire gũtarĩ nĩkĩo kĩigaga nĩkĩo kĩigaga gĩtingĩokire gũtarĩ nĩ ũngegagia mũno nona rĩu nĩ ũngegagia mũno agĩrĩirwo nĩ kũmwĩta mami tondũ kĩheo kĩu nĩkĩo primary nikio giciarite nikio kiigaga giacoka gigaciara kambuni ino iretwo atia iretwo Boma Epic Homes directors yaya utangirari na platform matingirokire ino iciaritwo ni rwimbo matingioka na nikio kwiraga atiriri mundu ni amenyerere muno nyina wa haria ari nyina wa haria uri ni Ngai uririkanagia atiriri Ngai akurutire kuria karima mutiume kundu kuu thaa ici uinukaga ugakora njana icio iragwitia meri na wamine meri ikona tari 2 million naira ikona ta ndahara kuringana na uria ĩlaini no Ngai agwĩtĩkĩrĩtie kũhutia macio meri na no umire na hau kambe umaheane no he mundu ungi na he hindi we nawe waroraga andu arĩa othe maumĩte Nairobi no kamarora na entitlement ya tene magĩrĩirwo nĩ gũkũhe mbia kai mwathani maani uraria niĩ ngĩũĩ ona gũkĩrĩ hindi ndĩreyũragia atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ biũ nĩ tũkoragwo tũrĩ tata ega a Nairobi imagine tata wa Nairobi agiokire gicagi kai mwathani wa mbere okana mwithigwiti na katoni tondu to ciana cia kurioka arehera ciana cia itura na kimugate kiria kinene mugate ni ura wagura gubanga family mugate kinene tondu ni amenya atiriri agura kanini ri atikuigana yani na generosity uheani wako na andu a Nairobi na tunoti twiho tweru nginya tutia maturaga kuhe twangori na mathuiti maingĩ rĩu nginya ngeyũria atiriri ithuĩ ri Mwathani atwĩtĩkĩrie gũka Nairobi ri nĩ twĩhokekete kũigana na kuonania utugi wa atĩ we nĩwe Ngai wa taũni na nowe Ngai wa gĩcagi ti andũ aingĩ tucoke gĩtũmi andũ aitũ ri Ngai gũtũruta gĩcagi ri gũtũrehe Nairobi ri twĩ mweke-inĩ wa gĩtũmi gitũ there is an opportunity for us ya gĩtũmi gitũ tondũ amwe aitũ ri twagĩrĩirwo nĩ gwaka mĩciĩ twakĩrĩ aciari nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũruta andũ angĩ mekuu gĩcagi thĩna-inĩ nĩ kũrĩ andũ magĩrĩirwo mathome nginya matianyu nĩ kũrĩ andũ magĩrĩirwo ona kũhumba andũ arĩa angĩ nguo rĩu ũrauga nguo nĩ kũrĩ andũ magĩrĩirwo nginya mone mawĩra tondu waku we through you ati gĩtũmi gĩaku kĩmwe kĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩa Ngai gũkũruta gĩcagi tiga kĩmwe kĩrĩa kĩnene kĩrĩa maini nĩ ũcenjie kwanyu tathomera maandĩko matikauga no kwaria twariri ati gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩa kũnduta gĩcagi tabaka nĩ njenjie gwitũ ũrĩa tũthome ibuku rĩrĩkũ mũtungatĩri tũthome Samueli wa mbere 2:1 Samueli wa mbere 2 nĩ 11 Samueli wa mbere 2 ndorera ngororere haleluya Ngai ti mũthingu mwega muno na tugoka kurikia wakamwiria mutungatiri gutwara ibuku riu mutikariganirwo mutungatiri ani no muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na ni agutuhutiria
no ibuku 11 ni tha mweri wa mbere karadio mandiko macio marario horo wa gitumi gia Samueli na nikio ababa wao mekuinuka we atigwo hekaru reke tuthome irauga atiriri nake Elikana akiinuka gwake mucii Rama no kahika uti Samueli agitigwo kuu Shilo no ni kuga atiriri but baba wao akiinuka no kahika gitigwo Shilo tondu riu Shilo nikuo gwatuika kwao andu amwe twinao ri ni maregire gutigwo Shilo kuria gwi kwao menda kurumirira baba wao mainuke Rama to nginya murumanirire riu toginya rumirire ure maundu mekagwo no weke maundu mangi ma Shilo kiviako no twike intention ya Ngai thina waku ni tondu riri urenda we uinuke urenda no wona ni andu agwitu gutire mundu wika maundu macio ndenda wika gutire mundu ogona gwitu gutire mundu wa thoma maundu ma media gwitu gutire mundu wa Njia TV ndikwanjia reke ngwire maundu maku ti marama acha ni mashiro nikio ratigwo nikio ratigwo Nairobi ukunuke nikio we America ukunuke no wega umenye gitumi giaku gia gukorwo we Shilo na nduri Rama ri niki tondu Rama ni mucii Rama ni gicagi ni gicagi Shilo he andu wathi Shilo ni waigana ri umagara ni watigwo gitumi-ini giaku thoma reke tucokere ibuku riu nake Elikana akiinuka gwake mucii Rama no kahika uti Samueli gagitigwo kuu Shilo gatungatagire Mwathani gakionagiririo ni Eli muthinjiri gitumi giako gutigwo ri gatigwo cukuru gatigwo gatrainwo gatigwo gacenjio meciria gatigwo gatenganisho na ciana iria ingi cie mucii cia Penina nigetha matigakuranire hamwe gakure na urimu wa ihe icio itagwetagwo itagwetagwo handu tondu gaka Mwathani arenda gakorwo kena a new mindset gakorwo ke tofauti na ni arethondekera munabii na munabii wake ri njira cia mundu gutuo mundu munene na mundu gatuika kindu ri no nginya witikire kugerera njira itairi ciagerwo ni andu kwanyu areke ngwire ni ndi na miaka 30 thina uri ndonete ona nginya susu wa susu ndonete thina tocio nginya ndakinya andu ngiuria mami Ngai hiema ni ndi mwana na niguo ngereire maundu maingi ngereire maundu nginya ngarigagwo ni make kumbe Mwathani arahe content yana guku mbere gwe kundu wagatuma thie negero platform ino ikwe mundu nginegero platform wage giaku warirama ini ndarirama githondekwo giturwo ugitirwo ni Eli 18 ugitirwo ni Eli athoma 18 18 rauga atiriri no riri kamwana kauti Samueli gatungataga Mwathani kehotorete a buroni ya gatani ya murirwo wira ucio kiumbe tondu he maundu ma murirwo wira uria we gitumi giaku ri ke wa muro wakio ke nguo ciakio ke utungata wakio tacokera gitumi giaku ri ke nguo yakio hau ha nguo ni o hanjaka muno ke nguo yakio koguo ni kuri riri wa gitumi giaku uri obati ukure nawe hau kenda niho mandiko mugaga ati hana arihagiria muri gaku o mwaka very true tondu ni kuri riri wa gitumi giaku na riri ucio reke ngurie ri mbuzi umuthi tigo wambiriria kwaria acha timu ungirora kuma riria wari mwana ri watokorwo wandika nginya noise maker no kaurwo muno cukuru ni mwarimu bara njuru bara njeketa uthi akigeria nginya nake ndaraerewa uranegena niki kumbe ni ndeto ici umuthi ni onaga kumbe ni nguo kumbe ucio niguo wari riri waku na no nginya ukure naguo ungirora ukigimara ndui handu wakirire ndiri ona mundu no ndeto athi akiongagirira karigo ciro umako barugama handu oya guoko iguru karia maundu tondu he kindu Ngai ekirite ndauga gitumi kia mundu ni kiri nguo nikiri nguo nikiri utungata na nikiri Shilo yakio koguo gwe kuria wagirwo ni kurererwo kwe nguo yaku na kwe utungata waku kwe utungata waku ati utungata ucio witiirwo ni Ngai ri utungata wako wahota gukorwo tita waku no ni ndio gitumi-ini giakwa kiria giatumire Ngai anyombe na kiria giatumire Ngai anyombe
andue muini andue mumemerekia andue mwandiki wa ibuku andue mutumia wa mundu andue nyina wa ciana riu ningi anje hokere kigongona ndungiuga atiriri Ngai ni akwihokera maundu maingi muno acha ndungimu advice uguo tondu gitumi-ini giakwa ri kina maundu macio mothe toria wonaga wathoma product haha uguo ri wonaga tutariirio ina glucose carbohydrates ingredients 3 grams K 2 grams K 1 gram calcium 1 gram keep it in a cool dry place todo ni concentration ya indo nyingi thini wa kindu kimwe nigetha nduike uguo ndiri ni ndeithara itaria Ngai ria gwithondekera athondekete akandua yani gitumi giakwa ri tika undu oro uguo ni kindu githondeke kindu kina maundu maingi thiini kindu kihariririe riu ndungigitukania riu product imwe ri ndingituka product ciothe nikio rona ni ndi haha we wi hau wakuya rwaku rukurathima mundu na njira ya uria Ngai agwitire na ni ndakuya the same ungiakuya na njira yo ona nginya within ourselves ni igua ni ndirathimo ni muini fulani tondu kiria Ngai amuhete ni ndanahe ona korwo ndi muini ndi muhunjia no he ahunjia mandathimaga he ahunjia thikagiriria uguo ngaigua ni ndarugama ona ndungikomota ngithioma ngambiriria guthioma tondu acio riu ni marahunjiria mundu wakwa wa thiini na ni he mundu wa mundu ngi wa thiini hunjagiri hallelujah amen ati ndino nyera tucokere muhari ucio wa no 18 ati no riri kamona kauti Samueli gatungataga mwathani kehotorete Afroni ya gatani ya murirwo wira ucio ini kiumbe ngwire nguo yaku wa muro waku utungata waku icio ni indo ithatu cia gitumi kia mundu gwitwo Samueli ari na nguo yo ni ya wa muro wake na utungata wake we wamuritwo ni Ngai we mugambo ni andu aingi muno mokaga haha na ni undu waku gwitikira guciara gitumi giki kia Ngai na mweke uyu wa Ngai Ngai aka amplify migambo yao magakinyira andu aingi no tukinyite ciande ciao cia kambuni ateithitio ni Ngai agakorwo na kindu ta giki koguo haha ino ni nguo yaku ya wa muro waku na utungata waku utungata waku tareke njurie mwiroreri kiuria weri tondu ni wathire America ri ugithia Australia ri ugithia Germany ri ona wi South Africa ri ona wi Uganda ona guko Kenya ona guko we Githumo Gitari we Meru we Karatina we Nyeri we Malindi we Kilifi what is your purpose gitumi giaku ri ni kiriku nguo ya gitumi kiu giaku ri mweke wa gitumi giaku ri wa muro waku ri utungata waku ri ni uriku tondu ni mani urona utungata wa andu angiri tari he mundu urona ha uraturora ha ara wira wake ni gutuhurira makofi na kugo ure tureka wega we ureka ati we ureka ati ona heri buri na woneki waheirwo ni Ngai riria betikirie tondu gutire mundu wokire atari gitumi kiria giatumire oke gutire mundu wokire na gitumi utari nguo yo tungata wake na wa muro wake hallelujah amen na no nyende njikire ciugo icio hinya njugi atiriri ni ma o mundu ni akire wa muro wake tutaru atungatirie ria tui arata ituri uri umwe wao ri wakoraga mundu hindio niguo mathina maingihite biu no orio maritwara make arauga ni njitagwo Pastor Ann hindio niguo araheo gia kuria niguo araheo gwa gukoma tondu niguo wa muro wake ni wa pastor ona ndaramaka era nguo ena kindu ehotorete haha na ni kuri ungi ndarenda kuigua gukianirirwo njita pastor ni uguo tu wa muro ucio inde tiguo niki we waheirwo ni Ngai wa muro waku niki na ndacoka ndona atirire yani no akorwo he no gwati munene muno ungiuka kumenya wa muro waku riria matuko mathire
tondu githi ndugukena ni gukorwo wi mucerere muno na ni oi ndiwe ngiri tukari horo wa nguo ya wamuro wa mundu nguo ya wamuro wa mundu iyo yehotoragwo ni Samueli turani atiriri ni andu aigana mateire nguo ya wamuro wao hindi ria Jusufu ari nyumba ya Potifaru ri maandiko mugaga aidira mutumia wa Potifaru endire kumunyita kia hinyari amutigire ki nguo gutiri mundu tari nguo no komane atengeranagia na nguo agutunye tondu kiria gitumaga wamuro waku witikirike no tungata waku ni gukorwo wi na nguo ya wamuro ucio no tungata ucio ni kuga atiriri he maundu utagirirwo ni gute tondu nguo irugamagirira kuhitha njaga nguo irugamagirira riri waku he maundu makoragwo kuo muturire-ini matutunyaga nguo nigetha ukorwo wi njaga nigetha uconoke wamuro waku wage no tungata waku wage na no nyongerere ciugo icio cigatire cia nguo uguo ni kuronania atiriri ni kuri mundu ona hihi nguo iria angikorwo akihuthira ti yake nene ni mucenjanirie nguo na ni kuri mundu hihi nguo hau ya wamuro wake no ndangimioya ekire aturaga onekaga njaga enjaga heci go twerirwo ni muthuri muno agitwira atiriri kuri andu marutithagia Ngai wira munene muno ati no nginya ukue mundu na ariukio nigetha metikie ni kuri Ngai agitwira atiriri thaici ungithie bafu ri withambe urute nguo na wi muhonoku biũ ni umburaga Jesu ni mwathani ndungeje kuga Ngai ni muthingu na ni mwihokeku netagwo Ngai no kianjikire nguo Jehumba Ngai okuma urio njaga na atigwo ario Ngai akugocwo tu ario Ngai tondu we ni aruta party yake ya gukumenyerera bafu ndunagwa ndunaingirwo ni mathabuni maitho githĩ tiguo we nawe urute wira uria wi waku riu ndeka mathabu ma nguo eno ni kuri mundu wina nguo ya wamuro wake hau no ndari wira amirutagira aturaga onagwo njaga na no kumioya amiharukie nigetha muturire wake ucenjie that's it nita makanonye the ukage nengutika muno wahe kanya ka na kundu guku ni kuru tondu ungicamithia ndoya kaundu nini matigaga makiuria bara na nie mutikanjurie tondu ni agutigana namba ciake haha undu uria ngwendaga tumenye makiria wani ani Ngai akurathime muno na kuongerera miaka mingi amina na wathi ungeithirie muthuri ucio na twiritu tu twakwa subscriber wa guku I know ni muthuri muratha wakwa by the way ani ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani nyimbo cio wekaine na ni atamire rwimbo ru haha na no nyende atuinire rwimbo ru kibungo na chorus etiguo na ndoka ndina ndomereri yaku turaga wetereire mwathani tondu waire komarikanire aroiga tene aroka gucingia kiriko gitu nawe no njigite uria wothe ngwereire no ngaingia uria twarikanire no ngaingia tenie Ngai moingia wa kiriko koe koru dai irona Ngai ni ahingirie nikio kiigaga utakiri undu munene Ngai atangikira mundu etagwo Pastor Andrew yes na ni muhunjia na atungataga kuria hare kayore hari etagwo Shujaa Mall niho turi thengi muno ni undu wa guka crusade itu Ngai akurathime twerire andu macokerere Ngai macoke ona korwo ni mathometwo nginya ruhi ona korwo ni mateire Ngai wa nyina ni moke tu ni akumaiguira Ngai ti wa mundu yes na murango wa gwake ti muhinge ni uhoro wa ma utugi wake no uratwita no turiragira o rucini nigutika muno mbuzi ni undu wa kuhe kanya gaka Ngai arokurathima amen nyite mwiroreri witu geni kanitha-ini gwitu kuria Shujaa Mall ithu ni tuhoyaga ni tuthaithaga mwathani tiri undu ngitui niguo ni ndiraturite miaka mingi muno ndegete kuga ni njui urari mundu munene muno event organizer presenter munene muno bururi-ini
no horo wa ngai ta makatiri atiri ndugathake naguo kengwire wahinyuka ya mucene urelia hande ndoho yagire andu no kamara yani githomo giaku gia karamu nginya gia karamu giothe kiigitwo thi tukaiga ngobia icio ciothe thi nginya digiri ciaku ithuĩ tuoyagire mwathani moko na igũrũ na tuthaithanagĩrĩria andũ ake ũguo nĩguo twĩkaga na nĩ tũkoretwo na ihinda rĩega mũno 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 reke ngwĩre nona wĩra ũyũ ũrutaga haha tondũ Ngai nĩwe boss yaku rĩ ũngĩthĩnĩka rĩ ũkorwo wĩna kahitirabu gũkũ rĩ mũndũ oyaga we makinya make kana athiaga kwĩra boss hana ti hega wĩraga boss hĩndĩ akĩrĩ kambuni yake hĩndĩ akĩrĩ kambuni yake that's good rĩu niĩ naniĩ rĩ kĩrĩa kĩamakagia rĩ nĩ ngekaga atĩ rĩu nĩndamenyire atĩrĩrĩ andũ nĩ a Ngai ũhona waigua mũrigo wao nĩ ũrathiĩ wakũritũhĩra rĩ nashukuru napeleka kera mũnene ũmũthĩ riboti ihana ũũ arwaru nĩ ana andũ arĩa ahingĩre nyũmba nĩ atatũ andũ arĩa marenda kũrathimwo nĩ aya andũ arĩa marenda mawĩra andũ arĩa marenda wĩra rĩu gatwara we gũtirĩ kĩndũ akwĩrĩte wĩkĩre mũndũ bata nĩ kũmũmenyithia na we wĩ hau mũruti wake wa wĩra koguo nĩ twetĩkĩrire wĩra twĩ harĩa Shujaa Mall first floor ũngĩambata ngoroba tu ya mbere ũtani mwena wa left nĩ ũkũigua tũgĩthathaia na hau hĩndĩ ĩyo nĩ kayore reke ngũire nditaritwagĩrwo nake Ngai ũguo nĩguo ekaga rĩu niĩ nani ngũgũtũma wĩra wa atĩrĩrĩ nĩ ngwenda ũthiĩ wĩke rĩu mathabu ma thaa ici na mĩaka 10 ĩgũka tondũ internet ndĩtharagia na ndiriganagia ciugo ici no cikonania hĩndĩ ĩyo tondũ tũgoka haha rĩu ningĩ wĩ ani ũngĩ mande mũthikabu ũngĩ mũthikabu atĩ kana tũciĩkage nyamũ ici ĩtagwo Skype wĩ rũraya rapa sogadia na niĩ ndĩ gũkũ nĩ ũranyita tondũ Ngai witũ Mariko make muga rucini roka kuhanda mbeu ona hoini ndukahurukie moko maku tondu ungimenya ni ri kwi kamera no Ngai uyi mbeu ikoragwo yaku i moko warikia kumithika na kuuteri-ini ri Ngai ni umenya kana ndeto ciayo ri ni cia Ngai nona wira ucio uraruta wa o muthe uga atiriri ithui kuria tuhoyaga Ngai nona wira ucio wa kuhoya Ngai miaka 10 ugwikorwo ciarite maundu manene muno maundu Ngai arona na Ngai akarora utungata wa mutumia ugwitwo hana na ndenda wambirore nginya ritwa riu ritwa ritiuranagwo na Ngai muno ni ritwa ria guthaitha mwathani na ritwa nginya ni raigagirirwo igenyo ni anyuaga na ndanyuaga no ni undu wa kuhoya Ngai muno na ni urathikiriria tondu gwatuikaga mutumia mbere gwitwo muriu bibilia that's it oguo ri ni ni njui ani otugo watiga wandathira wega guku tondu ciugo icio waria ndigwiciria ni ciri ciario ni mundu ungi ni nguga atiriri no nyende ukage maingi tondu andu aria megukwirorera muthenya wa umuthi na rucio noke no mende ni tutwe mundu ucio ni ndawa aheo ni ekwenda guthecwo cindano na noko agathecwo hindi ĩyo ĩngĩ ũgoka gũkũ mĩrango nĩ mĩhingũre na no nyende korwo Ngai no ateithie niĩ nĩ njũĩ mwandĩki wa mabuku na no nyende ũke na ibuku rĩu nĩgetha twarie ũhoro wa ibuku rĩu no nyende mũno na njĩra nene tondũ nĩkĩo twĩ haha ani ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani ani ni mutungatiri na ani ni mwandiki wa mabuku uguo no nyende Ngai angiguteithia hindi ĩyo ĩngĩ uke na ibuku riu nigetha twarie uhoro wario hari undu ginaguo ungenetie muno thutha uyu na ni mureka wega mwita atungatiri ona kana atungatiri no mameno kana atungatiri mahurwo na njira ĩrĩa mangĩhurwo ona kana ona ithuĩ twĩhure Ngai ni ari ake akoragwo etigĩirie ndirarire ciugo icio haha hindi ndirauga atiriri gutire kindu kiega ta guthi nyumba-inĩ ya Ngai ona korwo kanitha nĩ ihurwo kana icambio no nginya ukorwo wina haria we uthomaga na ni uri mutungatiri waku hari undu atungatiri mareka ni marahe andu aria matari irio wakora ringi ni murehotora chohero mukahuthira mbeca cianyu mukagura mitu mugatwarira ciana cia ndigwa mugatwarira athuri aria akuru na atumia aria akuru irio mirengeti mathabuni maguta ma kwihaka
nĩ mũreka wega mũno na no njuge tondũ Kinyũthi ndenjaga na Ani nĩ mũtungatĩri ũngĩkorwo wĩ hau tondũ Ani nĩ ekũheana namba yake na Ani nĩ arĩũkaga ũngĩkorwo wĩ hau na no wende gũ support Ani hĩndĩ ĩrĩa arathi kũhe andũ acio irio ona kamũtu kamwe ka ngima ĩni kamũtutu ka ngima tarĩu kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ rĩ koraga atĩrĩrĩ andũ arĩa amwe maroka rĩ we ndũranindi kwĩrwo mũndũ ũcio ndarĩ gĩa kũrĩa nĩ ũramenya tondũ awa tirabatara mahoya tirabatara kiugo nĩ ngima nĩ ũkarora mũndũ ũyũ ũkona nĩ abatiĩ nguo nĩ abatiĩ irio na niĩ nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra ũcio wa Mercy Ministry kwa ihinda iraya na niĩ Mercy Ministry yakwa na ndĩrĩ maũndũ maingĩ nĩ harĩa ndakora hena ibataro na hena thĩna tũkaũteithĩria hau na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ wa gũtwĩtĩkĩria ngũcia nyambe ndĩmahe namba nĩgetha mũndũ andĩkage nĩguo namba nĩ 0722 71 32 31 0722 71 32 31 nĩ ũndũ wa arĩa metagia rĩtwa nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi nja wa bũrũri rĩ itagwo M-Pesa-inĩ njĩtagwo Anna Mombi Anne Mombi Kamande Mombi Kamande we itagwo Kamande Anna Mombi wandĩka ũguo rĩ nĩ rĩgũka rĩu rĩ ngwendaga kwĩra mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ ciĩko icio cia tha twĩkaga rĩ nĩ irũgamaga mbere ya Ngai ikarĩrĩria mũndũ mũthenya ũmwe mbuzi nĩ ngũka na nĩngamahunjĩria ũhoro wa gĩkũri gĩkũri kĩa muoyo wa mũndũ Ayubu augire atĩrĩrĩ mĩoyo yawe ĩngĩkinya nĩ gũikũrũka kwa ngomarĩ mangĩkorwo marĩ ũrĩrĩ-inĩ marĩ arwaru rĩ mũraika wa Ngai angĩrũgama na gĩkũri kĩa mĩoyo yao mbere ya kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ ithuĩ tũkorwo twĩ representatives woka warũgama kĩgongona-inĩ na igongona rĩaku rĩ nĩ igongona rĩu ndirĩthũngũthagia na gũkũ ndĩrĩthũngũthagia igũrũ kwĩ Ngai ngauga gĩkĩ nĩkĩo gĩkũri ucio niwe mũraika ũrĩa maandĩko mararia ũhoro wake hĩndĩ ndĩratungata Ngai ngoragwo ngĩikũrũka ngĩambataga ngaruta riboti gũkũ ngatwara kamera mwathani kambũri nĩoka auga mũtumia wake rĩ nĩ arabatara kuongerereka nĩ arabatara maramie wĩra ũũ nĩguo uga mwathani marũa macio ngandĩkĩra Ngai katũ ugatuma ahura muhuri ukahura muhuri ugo ni kuga atiriri ni tuguthi tugithomaga maundu maingi ati nginya ona no ukure mwaka waku no ukure mweri waku no uge nie ni ngoretwo ngiona mawira mothe ma maithori o wira uria ndona gutiri wira urugamaga ndarugama na gikuri kia wira wakwa mbere ya Ngai ndarugama na gikuri kia mutumia wakwa muthuri wakwa ciana ciakwa gwi ciana rigi hihi ciana rika ria ciana ciaku ukona ni manyuire njohi ni manyuire bangi no urugame na gikuri mbere ya Ngai uge ndarugama ukura mwana wakwa njuge ucio ndakanywa njohi ucio ndakanywa bangi ucio ndakage ihu ria riko ucio ndakaruta ihu ucio ndakamaramara ndakanjonorithia ona maundu mau reke ngwire Ngai no uria wa tene no uria wa tene nona Ngai wa baba wanyu na mami wanyu nowe uyu niguo Ngai ndakuraga ndacinjagia koguo o uria arutagirwo magongona ona riu ona umuthi noguo arutagirwo Ngai no ucio na no ngene muno hindi ĩrĩa Ngai arambararia ahunjia ta inyuĩ we ni uhoro wa Ngai nĩ ndĩwĩtigĩrĩte na ndiendaga itherũ naguo na no ngakena hindi ĩrĩa ũraria ciugo icio tondu hindi ria ahunjia angĩ marathukia mwena uyu nake Ngai ararehe angĩ mwena uyu niguo na uira wa ma erori a mitambo ya nikio kiigaga ni muwe na nie mungĩona ndamurehera mundu haha ndimũrehagira mundu ndiramenya ni turamenya uria tureka na ni muwe biu nie mundu angionekana na gaskado guku mutimuonaga ringi uguo nie tugiukana ni haha ni ndiramenya biu uria ndireka ni 100% na no ko biu we how to na Ngai tu etagirira tu kiugo kimwe tu gikagwetwo ni mutumia uyu ni undu wa muturire waku kira gitumaga andu aingi mature handu hamwe ni kuhuthia reke tutige kuhuthagia maundu aca tondu horo ria wi wama no ko mutungatiri ani ni wega ciko nigetha agukoroge o kahora maitho maku mahinguke
uhote kuona mbere namba ya mutungatiri ni 07 22 22 71 71 32 32 31 31 yes no gikorwo wi hau no nawe wi mutungatiri na no wende guka guku kaheana kigo kia Ngai uka guku mirango ikoragwo imihingure na ungikorwo wi hau na no ukorwo wina thina winaguo hihi ni murimu ni bill te ya thibitari uka haha tuikare thi nani wikare haha twiri andu makuhe bill tondu gutire mundu makurihere bill tondu gutire mundu wenda gukorwo gutire mundu ngienda kuhoya uguo mirango ya mitambo ya nikio kiigaga ikoragwo mihingure ani Ngai witu akurathime muno ni ndakena ni njio ni uguka hindi ingi na ni njio ni megukuhurira thimu tondu ndukiri mugeni muno mitambo-ini na andu aya maratwirorera guku no aria mana kwirorera no Ngai witu amurathime na Ngai witu amwike maundu mega na mutikariga ni ndakena muno ngoro yakwa yakena muno nikaro yo ngoro yakwa ndakena nikena muno rira Jerino ni andu ratumite na ukundu kunene ni je producer ni akumandikira mandiko macio no nginya nigetha marikirie wega oro wa nguo no nginya andike ni handikagwo haria kianda tondu kuri mundu ukaga agakora ndi muguthomete mandiko akarigwo ni mariku ni twandikaga hau thi na mutikariga ni turugamirwo ni Boma Epic Homes ni Eddie Amigunda kuria na nyuki na migunda yao ni 50 by 100 maratondire ciringi 1,195 na deposit ni ciringi 60,000 makoragwo haria Siam Court Shikarume third floor room number 303 namba ciao cia thimu ni 0720 699 701 namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime. Amen. Shalom.